Igereirio ta magongona maria mangĩ ma mathiko no mbere ona rĩthirĩte. Gĩcanjama kĩratuthuka thutha wa mũthuri wa mũtigairĩ kwĩyumĩria gĩteta kumana na kũgirio kuona mwana wao. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ mũmbunge wa Rũirũ Samuel King'ara rĩragarũrũkire na gũtuĩka kĩharo kĩa wĩikanĩria wa mĩario. Mũthuri wa mũtigairĩ nĩ ũkurikanite ta Clinton Kariuki akĩenda iguo na etĩkĩrio kũnyita itemi igongona-ini rĩrĩ. All what I wanted was recognition because she didn't die. Hatukuwa tumekosana gikufa. Okay. But now and whatever next I need is my child, because that child, the way it has been put in church, doesn't have a father. Kariuki nore nĩ ndereba wa taxi kaunti-inĩ ya Kiambu augĩte athoni ake makoretwo makĩmũnyarara kumana nake gũkorwo atarĩ na mbeca, na nĩkĩo makoretwo magĩkĩrĩra nganja ũhoti wake wa kũrera mwana ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 4. Is that aspect of thinking wako na pesa mingi. I don't come, I work alone. My family, I handled it as my family, not from the shadows of my other family. That is not godly. That is not Kikuyu tradition. There is nema violated mawatho mothe ma Ngai na ma Ũgĩkũyũ. Nĩ eteteire gũkũ akiuga ndaremetwo nĩ kũmũrera, kũraugĩte nĩ kũhanda cira igoti-inĩ nĩguo etĩkĩrio gũikara nake. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na mwĩrĩ nĩ moe, tondũ nĩ magĩtuonia no moe mwĩrĩ. Ithuĩ twĩ na thĩna atĩrĩrĩ, mwana ũkĩrerwo atĩa nĩ cũwe ithe muoyo, na hau no wona eulogy rugano rwa atire handu mauga atiriri arari na ithe, ona tiga kuga niu ni muthuri tondu ringi ni makirega uthuri ucio ni riri mwana arari na ithe ne muoyo, ni matuhe mwana wito twirerere. Mũtigairĩ arahurukirio kwa muciĩ Murera thĩinĩ wa igongona rĩa Kariuki atanetĩkĩrio na kũhanda ihũa. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau.